Nimukenete nigukorwo ni inyue muciaranirwo na njamba ino mundu turakungwira birthday. Happy birthday Mr. Wonderful. Ni wikaga maundu mega na Ngai akurathime na aguturie muno. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Karago. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Karago. Happy birthday to you. Karago na mucie tondu wega umaga nako tukimwira ni tugukumubangira dina mukawa-ini twite andu aigana ona tiktokers turianire tuthondeke thayo nigetha thie na mbere na guteithia ki nyumba. Muririkane njitagwo Mbanya, wira wakwa ni gucoka ya turire atiriri ni dina icio cia mikawa minene thie hota tha ici ni gutu kagio-ini ni heaga atumia akuru irio muthenya wakwa wa birthday. Aturamuria ukienda atia riu ona ndikwenda kumahe mutu, wenda kumahe kamurengeti na cuka. Taroreri njamba iria mwaciarire ararege tumutware mukawa munene tumutwarithia arauga ndwarani na nikio ndo yothe meki ne haha wira ucio githiti ngoro nene muri arathime ni guciara njamba teno. Happy birthday, uthenya tawa mundu ndukariganira unyitirire jatangitigaruke amatuko maige Karago tukuonawe batario mundu ciendiraguo gucenjagia gĩũkĩrĩre akaingĩrĩre arĩa matarĩ mwĩhoko Karago kamae magagĩcenjia mwenere maũndũ tũra matuko maige Karago tukuonawe una Karago. Happy birthday, uthenya tawa mundu ndukariganira unyitirire jatangitigaruke amatuko maige Karago tukuonawe batario mundu ũcio naguo ihoya rĩakwa nĩ sami no rĩmwe tu ndarĩ korwo no kũgĩa na andũ magũtũkie tondũ nĩ ũrĩ ngoro njega wa mũraya Ngai akoragwo na tunamheshimu sana, si ni kweli? Na tunamheshimu sana, si ni kweli? Karo wa Karago, wapi makofi ya Karo wa Karango? Yes, hiyo ni mama yetu na tunamheshimu sana, si ni kweli? Yes, abayu aje hiya ya kurahime. Nini jitagwo Apostle Ngwaka Eole. Ukakaro wa Karago. Family na gete wa tumahoere. Aya inoko manyumere na igoro go tumahoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũrathima family ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũrĩa ũheanaga we nĩ ũmũheaga. Mũndũ ũrĩa ũhumbanaga we nĩ ũmũhumbaga. Na mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ we nĩ ũmũkundagia tũmaĩ. Twĩ gũkũ kũrĩa Karago aciarĩirwo nĩ twahoya ũrathime mwaka wake. Rathima family ĩno Mwathani, mĩgitĩre kũrĩ maũru na kũrĩ mbara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũtũũre ũmahotanĩire, we ũtũũre ũmendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ tũgũtuga aciari aya Mwathani, twahoya kĩrĩa Mwathani tũkũmatuga nakĩo kĩmatuĩkĩre kĩrathimo. Mĩrĩngĩti ĩno Jehova Ngai ĩromahumbĩra mathĩna mao, ĩromahumbĩra moritũ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuona we nĩ ũrathimĩte Karago, ĩtĩkĩra na ũkũrathima ciana ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa ndungata yaku Mwathani we ũngĩmũhe, twĩ andũ a kũrĩa oimĩte tuuga ũmũhe. Oya imoko mbere na igũrũ tũrathime mwana witũ, nĩ twaga Mwathani mũrathime kĩrĩa angĩenda Mwathani mũhe, tondũ gũtirĩ kĩndũ woete mũndũ gũkũ thĩ ũtangĩhe mwana witũ. Nĩ twamwĩtĩria na nĩ twamũhingũrithia irathimo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai. Wapi makofi mazuri? Asante. Now, leo tuweke keki yenye ihenya. Keki, keka hiyo kau.
keki ĩno ĩrugĩtwo nĩ Rumi Cakes. Haya, Karango, kambuni ĩno ya Rumi Cakes nĩ gũthomithia mũirĩtu ũmwe atĩ we Karango ũtũrehere mũirĩtu ũmwe nĩ agũthomithio kuma match na agũthomithio free, athomithio ũhoro wa bakery na maũndũ macio mothe ma gũthondeka keki. Nĩ mũirĩtu wĩtagwo Rumi Cakes. Haya, ndio turenge keki ihenya na nĩ kũrenga ona tire maũndũ maingĩ, nĩ kũrenga nĩgetha tũheo mĩrĩngĩti. Ndĩraigua heho ona no nyende mũrĩngĩti ndube gũtirĩ mũndũ ũmwe ya ndube, gũtirĩ mbara, gũtirĩ mbara. O mũndũ nĩ arainũka nake, o mũndũ nĩ arainũka nake ĩyo cionge ndube. Haya, DJ weka mambo ya birthday haraka haraka. Haya, haraka haraka irengwo wega. Keki yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrengwo nĩ Karango na mũtumia wake na kana kao karĩa kararũgamĩrĩra ciana ciothe. Tũitũrĩtie ũguo ihenya, ndĩrengwo kahora. Happy birthday dear Karango, happy birthday dear Karango, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear. Kata keki sio ugali, kata keki sio ugali, kata keki. Karango amona happy birthday. Udanya tawa munde ndukariganira. Unyiterere jatangitiga uke. Amatuko maige Karango tukuonaye. Natari munde sio nago. Neshojotie unyiterere akaige. Aria matare mboyo kwa Karango kamae. Bagage sejia mbwendere maodo. Tora matuko maige Karango tukuonaye. Happy birthday. Udanya tawa munde ndukariganira. Unyiterere jatangitiga uke. Tora matuko maige Karango tukuonaye. Natari mundo sio wabiro naguo. Ihoya rĩakwa nĩ samina rĩmwe tu, na rĩkorwo no kũgenda ndũmagũtũkie, tondũ nĩ ũrĩ ngoro njega wa mũraya. Ngai akoragwo